Aikari a itura ria Riboti mwena wa arimi Moro mathiete na mbere na gutara hathara ya guthukangirio irio migunda-ini yao thutha wa thero ici kwambia kwananga mbembe na mimera ingi iria iri migunda-ini. No riu thaa ici ni cingirite igaturema but the other years tuko nacio na tuko tukifumiria, lakini this year wamekuwa wengi zaidi. Sasa hata hakuna kitu wanaweza vuna na wanaingia paka ndani ya nyumba, paka wanakuja na wanyama wengine ambao wamusikiza sisi ugonjwa. Tutikoma so nicio kaiga twita guku nititanaga ta andu cikaongana waguo rigoka gwakwa nginya ruthiko-ini rwa kiria rwa gate itura ku situnyamaragia no twende tuteithĩrĩrio ni tondu undu ni undu moru na ni undu wina tha nyingi. Ndi mutumia na kinya ni murona uria hunyukite tondu nduraga kunjukagira thaa 11 ngathi gukoma ku mbembe-ini tondu ciroka ikoya kabebe ikaria ciakirio gwe cigangora mucii cikoya okorwo ni avocado cigacoka cigathi kuinira kuria mabati iguru igithirikagia to migunda-ini indi cikoretwo ikiingira micii-ini yao na kuingira nginyagia thiini wa nyumba, ndeto iria itumurite wagagu munene. Ona njokete gwikirio nicio o rucini tuhuraga o muthenya na mwanake ucio ugwitwo Ernest Rogivet. Koguo ni citwikite maundu maria tutagirirwo gwikwo okorwo ni ta tubebe tunini ta haria ha bwana Gicohi turitwo nginya twi haria uguo tukiruta kimira gageko atia gakahengwo. Ona kanitha tutithiaga tondu tuthiaga gwithamba tugakinya ngeti, tugikinya ngeti tugakoraga aria tutigira mucii ni maugire ni undu ni cingirire nyumba kuria githeri kiria tugutigite ati tuma kanitha tukuria tugakoraga ni irite. Riu aikari makigia na gibarua kingi gia kurira nyamu ici muthenya mugima. Ni turimite ta riu hindi ingi ndiramihuraga igaikaro hau ithekagie ithirikagie. Nie ndi mutumia uguo na ni njagiriire gukorwo hwaini ngithamba no ndithambaga thero ici ciakoma. Ndu wothe hakuhi na miti ino gutire irio ciramunya mboco cikamunya waru na ikarenganga nginya mbembe o toguo waigua ni iraria nginya thara riu na ng'ombe tutie tukuheki. Mahoete ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS gwika mituki na kumehereria thero ici kwaga uguo mari ugwati-ini wa kugumirwo ni ng'aragu kana mirimu iria yumaga kuri nyamu. Turi andu a Riboti kana andu a Chibodi kana andu a Elbagon tuteithĩrĩrio tu na ni turakena muno ni undu wa inyu andu ainoro inyu mukire gutwite kambu ino tondu ithuĩ tugeretie maundu mothe na ni turemetwo ni uria tungĩingata thero ici. Ona thengia wa aikari a itura riri ria Riboti gukorwo mari arimi na buthi wa irio gukorwo ingihite migunda-ini, riu mwihoko wao wa kugetha uthiete na mbere na kwihoererekera thutha wa thero ici gutharikira irio migunda-ini. Riu mwigitio wao ari ngo ici iria makoretwo makirira nyamu icio makienda ruhonge rwa kurira nyamu cia mititu KWS guka na kumathamiria nyamu ici handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Riboti arimi wodi-ini ya Elbagon Moro kaunti-ini ya Nakuru. Nie njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.